Thambutha cia waru rĩ. Ĩĩ. Eh, Nona kũrĩa barabara cia nduo ithirĩire. Yes. Nĩkuo thambutha ya waru yambagia. Hiyo nduru. Ĩĩ. Tona mĩkawa ĩno mĩnene rĩ. Ĩ the five star and the seven star like the Glee. Yes. Ĩĩ. The Glee is not five star, it's bigger. It must be over, no, ĩyo ti five, it's The above five. The Glee is above five. It's above five star. Ĩĩ, kũruta rĩu the Serena Hotel, kũruta the Pinafric, Sarova. Mĩkawa ĩno Hilton nĩ yarithirire. Hilton has closed shop. Yes. Ĩĩ. Kũu gũtikoragwo thambutha cia waru, ũkoragwo na vegetable samosa, matikoragwo na Irish potato samosa. You know, it is good to remind people that waru ciĩtagwo ũguo. Irish potatoes. Yes. Ĩĩ. Never mind, they don't grow in Ireland. As in the ones we use here, they grow here. Ĩĩ, we grow Yes. here at Kinangop The Irish potatoes from and Narok. from Lugalo. Ĩĩ. Yes. Rĩu Irish potato thambutha rĩ, Ĩĩ. cianjagia kuma rĩu Gĩthũrai gũthiĩ ũguo. Gĩthũrai ciĩkuo. Ĩĩ, Gĩthũrai ciĩkuo. Ona haha Kariakoo rĩ, Ĩĩ. ciĩkuo. Ĩĩ. Nĩũkuga mũndũ wahĩtũka hiĩ ndĩrĩ. No, mind, they are very sweet. Not they have, no. Ĩĩ. Actually they are addictive. He mũndũ ndagũragĩra thambutha cia waru, Ĩĩ. arũgamagia mũtoka ũguo, agoka ihenya anengereirie. Ĩĩ. And I don't know where that man went and he broke my heart. No, thambutha ya waru ũrĩte ĩhiũ rĩ. Yes. He kaũndũ yugaga. Ĩhiũ na ĩna he biribiri. There is an SIU. There is an ISO. Nĩ harĩ ũtaramu wa biribiri. He the ISO standard ya biribiri. Ĩĩ. Ũhiũ ũgatwarana na ũrũ. Na ũrũrũ. Yes, Ĩĩ. na cama. Ĩĩ. Kũbalance kaũndũ kau rĩ. Ĩĩ. No kau anyitĩra kĩ? Ĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Amu cia waru itirĩ packaging nyingĩ. Aca. Ah. Ĩĩ. Ona itiũkaga ũndũ ciharũkĩtio handũ. Nyamũ nĩ ũnyitirwo na karatathi kaigana atĩa? No mĩrĩre handũ harĩkũ? Hau. Tondũ yahora ningĩ nĩ wĩra ũngĩ wa kũmĩmeria. Nyamũ yendaga ĩhiũ. Na nĩ kũrĩ waru wa thambutha. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ti waru wothe. Tondũ wa cipo ndigwĩciria nĩguo ũrugaga thambutha Aca. cia waru. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ waru wa thambutha. Yes. Ĩĩ. Gũkũ kũngĩ rĩu nĩ thambutha cia nyama. Never mind, thikũ ici nĩ cia acceptirwo. Tene andũ nĩ metigĩrĩte mũno thambutha cia nyama. Ĩĩ. Nĩ gũkeanĩrwo ng'ano itarĩ njega. Yes. Ĩĩ. That would actually tell you you are actually eating rodents. Ĩĩ. No rĩu nĩ they are acceptable everywhere. You see, the mystery of samosa. Thambutha is a very mysterious. You see, ona ũcio kwendagĩria Snack. hiũ ndũrũ rĩ. Thambutha nĩ snack. It depends. Ithatũ cia waru ti snack. That's a meal. That is not snacking. Sister, kama una diet na unasema tunakula tu samosa tatu za waru. Hiyo ya udiet. You are eating. No, you're actually overfeeding. Yes. Ĩĩ. There's a mystery about samosas. Tondũ mũndũ ũyũ ũthondekaga hiũ ndũrũ cia waru rĩ. Ĩĩ. Very few of his customers know where he makes them or how. Ĩĩ. Inyuĩ muonaga ready? Ready food. Ciana o ũrĩa tũgũraga crisps cia bagiti. You don't bother where they are made Ĩĩ. as long as you love them and they are up to Ĩĩ, yeah, To standard. and taste. Nacio thambutha rĩ, tondũ niĩ ndanakorwo na utĩri rĩ, Ehe. nĩ twendagia irio haha twĩna maĩ matha na mutha witũ. Ĩĩ. Ah, Nairobi University atũreirwo Nairobi Primary. Ũguo he hĩndĩ warĩ hotelia. Yes. Ĩĩ. Well, it was not, we don't say that's a very big name. But we had a hotel. No, well, basically it's a food outlet. You are food vendor. No, vendor. That's the word. To amuhia mendagia matunda haha rĩ. Ĩĩ. Na ngigĩ nĩ na nyuca nĩ mendeirie irio mũno. Ĩĩ. Thambutha rĩ, ona nĩkĩo onaga mĩkawa mĩingĩ nĩ yamba ĩgatigana na thambutha ciĩ wĩra. No thambutha ĩ wĩra. Ndũĩ A indathi. lot of work. Ndũĩ indathi nĩ wĩragwo atĩrĩrĩ, ndũgathiĩ customer reke ngũikĩrie maguta-inĩ. Ai, mũtu ũkandĩtwo wega na ũkarekwo seti wega wa mandathi rĩ. Preparing it is quick. Ĩkagio hau. Maguta mahiũha nĩ ũguo. Ĩkaminjĩrio maguta hanini, ĩkaimba uniform. Uniform. Ũngĩaga kũminjĩria rĩrĩ gĩa thundo. Na nĩ kwĩ the right temperature ya maguta ma mandathi. Mangĩkorwo me mahiũ mũno rĩgĩa thundo rĩkaga kũimba kĩ? Yes. Evenly. Yes. Rĩu rĩtirĩ wĩra itumbuya. No thambutha. Thambutha na mĩtura nĩ itwaranaga preparation. In terms of labor. Yes, and logistics. And expertise. Tondũ thambutha ona mũkandĩre wa ĩka gacabaci gaka gakorwo igũrũ wa thambutha nĩ gabataraga expertise. Ke wĩra kware. Gakoragwo ke nona gĩcigo gĩkĩ gĩtagwo one way. Opaque ti one way. Opaque gabatie kahane ũguo, you can almost see through. You can't see through. It's almost like bikini. A very extreme example. No, it's relatable. You see, Muthoni is laughing. So she relates. Ucoke rĩu making the triangle, you see that buthari, you have to fold it once and wrap again, Again. and wrap Again. again. So it is three wraps. Na mũndũ ũrega gũthondeka thambutha rĩ, nĩ ũrapa ĩgatuĩka trapezium. Kana ũkarapu rĩngĩ, ũkona yatuĩka mũngano ũrĩa warĩ na Raila wĩtagwo Pentagon. Before you ace the ĩtagwo ĩtagwo what triangle? Ũgeti the pyramid shape. The right, there is a triangle, there is a name for the triangle ĩrĩa ĩkoragwo na same side mwena ũyũ na ũyũ na ũyũ. Mau nĩ mathabu matho arĩa waigua bisect. A triangle. Yes. Ndika nĩyo isosceles. Na nĩ kuma mũkandĩre na mũrengere na ũrenge without waste. Ndiũ kana ndũranyita. It is a actually even most married women cannot prepare samosas. Married, yes. Na rĩu it is even more difficult. Nĩ wamĩkũnja. Rĩu ũcoke wĩkĩre irio thĩinĩ. Ũtanarapu rĩa Ndũĩ mũico. Haha mũico rĩ ũmĩtua rĩu ta kabeti. Kĩrĩ nyama kana waru. Na nĩ kũrĩ nginya cia ndengũ. Ĩgiĩ mũthoni ta equilateral triangle. Oh, equilateral triangle. Yes, nĩ ũndũ wa arĩa magũire ithabu. Twamũcokia theko. Ĩyo ndĩreco nĩ ng'ima. Nĩgetha thambutha ĩtuĩke equilateral triangle na ciganane. Ndiũĩ kana nĩ wathiĩ harĩ mwendia wa thambutha ũgeciria gũcagũra ũkona is like you are seeing Ciothe nĩ ciganaine. Na itithimagwo na rogo kana rura. Nĩ maitho. Nĩ maitho na moko ma Tondũ mũrugi. Wakũnja ũũ rĩ, wambe he gaburaci gakoho na kamũtu wa ngano hana wa mũkorogo. Ũcio nĩguo adhesive. Ya kũnyitithania. Ambe hake ũnyitithanie, ũcoke ũmĩrũgamie ta harĩa mũthuri ũrĩa warĩa Awesome Butcher ũcio ũĩkaine na thambutha. Engineer Jesse nĩ amũrĩire thambutha kĩndũ mirioni rĩu wa Nurani. Yes. Rĩu haha ũmĩnyitĩte ũũ rĩ, nĩ wĩkĩre okorwo nĩ nyama na ũinainie nginya ĩkinye the ISO. ISO standard. Yes, ũcoke rĩu ũmĩra Na rĩu rĩ- Do not overload. Do not overload or underload. Or underload. Tondũ wa underload rĩ, nĩ kwĩhinya waikia maguta. Maguta-inĩ. Wa overload nĩ kũhũ. Nĩ kũhũra. Rĩu tikĩo kĩgeranio kĩa mũico kũmĩikia maguta-inĩ na ĩ withstand cethi ĩyo wamĩoha. It's too much work. No andũ a thambutha mabatiĩ mathondekerwo Wima Fest yao. Marĩa ika. Moke na tondũ ũiguaga chapati festival, kĩ festival, uji nĩ ũraigua samosa festival. Samosa It's a festival. lot of work. No nyamũ ĩyo nĩ ĩrĩ wĩra. I know we are giving people ideas, but it is work. Na nĩkĩo thikũ ici there are people ta ũcio wa Awesome Butchery. Mathondekaga thambutha ndĩikagio maguta-inĩ rĩu makamĩendia ĩ packed. Yes. Uncooked. Atĩ we no ũikia kĩ maguta-inĩ. Yes. I tell A you. lot of work. No. Making a samosa requires undivided attention. In fact, thambutha wĩra ũrĩa ĩkorwo ĩrutĩirwo ĩbatiĩ kuma igana. No, it requires surgical precision. Ĩbatiĩ kuma 130. Na yongererwo igoti special. Kana ehererio igoti. Yes. Na kwĩ ya waru, kwĩ expertise ya waru nĩ imbaimbagio. Ya nyama nĩyo ĩkoragwo moderately flat. Ĩtagĩkorwo ĩ ya patty. No rĩu I have never seen the sense. Yes. Na gũthondeka wa thambutha ya kabici. No, it's called the vegetable samosa. Ah, I don't see the sense. Acio nĩ ndĩire ĩmwe ũmũthĩ. Ah, nĩ ndĩire ĩmwe. Ũngĩkĩrutĩra kabici wĩra ũcio wothe wake. Nĩ ndĩire ĩmwe harĩa Kempinski. Na citiũka ĩmwe nĩ ithatũ ciũkire kĩndũ. Around 600. Matandatũ. Ĩĩ. Ũguo ĩmwe nĩ kĩa merĩ. Nĩ kwa Monica kau nĩ gakũnia ka mboga. Kĩrĩ mboga ngũnia ng'ima ya 90. Yes. Nĩ thambutha njiguaga ĩkĩenda mũndũ ona ĩngĩkorwo ĩ hiũ atĩa nĩ ya ndengũ. Ya ndengũ nĩ ĩkwandaga ũgakorwo ithuĩ ta mũndũ enda kũhũra kanyoni. No, wauga thambutha nĩ twamũrutĩra ngũbia na muendelee hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hiyo ni kazi mingi sana. Mũtumia wa thuku chairman emeritus wa kũrĩa Green Ridge rĩ, nĩ atũthondekagĩra thambutha njega mũno. Andũ a Green Ridge mwĩtagie thambutha icio, they are very well, she does all the work for you. We no kũmũikia kĩ maguta-inĩ. Yes. Nĩ thaa 10:45.